Makiaria marĩ thukuru-inĩ wa ũrigitani wa Murang'a, mandagĩtarĩ nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa mũingĩ gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa marwara nĩguo magekwo ithimi na kwandĩkĩrwo ndawa iria ciagĩrĩire handũ ha kwĩgũrĩra ndawa matekũmenya ũrĩa ciagĩrĩire kũhũthĩka kũhũrana na mũrimũ. Collaboration between the human health, animal health and the environment, because all of us exist in the same ecosystem and whatever affects one sector pours into the other sector and affects the other sector equally. Maraiga ũhũthĩri wa ndawa cia antibiotics atarĩ na kĩharĩro ta kwaga kũrũmanĩrĩria ũrĩa mũndũ athĩrĩirwo kana kũhũthĩra iria ibatiĩ kũrũa na mũrimũ ũrĩa mũndũ arĩ naguo no gũcũngĩrĩirie ndawa ici kwaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ta ũguo kwaga kũhonia mũrimũ nginyagia kũrĩ nyamũ na mĩmera. So the remedy now is to ensure that we are using antibiotics when we need to. Ensure that when you are prescribed for an antibiotic, you finish the dose. Ensure you do not share your antibiotics with someone. Oho, maraiga ũhũthĩri wa ndawa ici harĩ nyamũ ta ngũkũ nĩguo gũcinoria nĩ ũndũ ũngĩhotomia ũgima wa mwĩrĩ harĩ nyamũ ĩyo o ũndũ ũmwe na harĩ mũndũ. We want the public to be aware that this is going to cause health problems to them because they're taking small doses of an antibiotic that is also essential when they need it when they are sick. And when they are microdosing, they are also microdosing microbes that might not necessarily be making them sick, but they exist as part of their internal ecosystem and they are fueling a resistance in their body. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu.